Mukawa-ini wa Mona Lisa mwena wa Delview niho MCA wa wodi ya Kanyanya-ini Grace Nduta na ritwa ringi City egwikinyitie thutha wa kuhurirwo thimu ni mundu monane ho ta uria ndereba wake Joseph Kamau aratariria. Ndamudrop no kuma nyumire no hindira ngumagari he ngari ingi ngorire pakitwo handu na ndona ya ikorokici icio no ya ikorokici icio na ndamuhurira thimu ndamwira hau hena andu ndona mandora muno ngiuma ngicomoka. No hakuhi na riingiriro ria mukawa ucio hauma na ngari muthemba wa Subaru na yuma na arume ana aria murangiri wa mukawa uyu augite mahobaniirie MC uyu na kumuikia ngari thiini na gucoka gutwarwo thibindi nene. Ngari ni ukire nayo nginya namba na mamuingirio wega ngari na mauma soja niguo kunjira ngari yauma na bunjo muno hau uguo riu kumania na hau uguo ndacoka kuhura thimu ndari aroya ringi ndacoka kuhura thutha-ini ndaigua ni horu nginyanagia hau ndiui ni amamoire na kuona nginyagia riu gutioikaine ni amanyitire MC uyu na ndoikaine kuri ari andu a family yake maiyuirwo ni kieha maroria borithi angikorwo nio menake mauge na mauge kuria mamutwarire na angikorwo tio mahike gwethana nake. Na ithuĩ twita family ni turaigua ngoro citu cihinyĩrĩrĩkĩire to tutiramenya Grace ako tiramenya kana ni thigari mamunyitite no ko ni thigari cinacio matwire mamunyitire kini mahitia mariko maciakite mamurekererie no korwo tio mamunyitite matwethere mwana witu tondu twina kieha kiingi muno tutingitikira andu akanyanya-ini marutiro wira ni mundu acoke oke oyo ni andu atahetwo notice ni mahitia manene muno andu anini kunyitwo roguo kihorera ta MCA ucio wa Kanyanya-ini twina kieha muno. Ni giko gikumithitio na njira nene ni MC Arunake mbunge-ini ya kaunti ya Murang'a makiuga mareciria MC uyu aragagio ni undu wa murugamo wake wa kiuteti wa kunyita mbaru uria wari munini wa President Rigathi Gachagua. Ndereba wa Grace City ni athire ceceni-ini ya iria ikuhiriirie ya borithi a report na OCS wa area iyo nake auga ndoi na ndamenyithitio kundu kuma na operation ya kunyitana kana kundu Grace City egubatarainie guthie kuheana report borithi ya thirikari reke mundu akorwo na wiyathi wa kwaria wiyathi wa guthie na Kibaki akiuma gitiri ni atigire arwira democracy koguo mundu ena uhuru na kwenda Rigathi Gachagua tutinoraga mundu na hau niho turi na tutikuma uringiuga ni arekererio na ihenya na mundu aheo wiyathi uria wi wake na mundu ahitia ri ni kuhuthirwo njira ya yagireire ni ndu wa kumunyita kana wa kumwita kuria gubatie so koguo ni nguhoya thirikari erekererie mheshimiwa mwenzetu na ithu arale tura support Rigathi wa Gachagua ri tutie ku intimidate. Riboti iria twamukirite kuma aria twaraneirie nao ruhonge-ini rwa borithi matuhithuriirie ati ari moko-ini ma borithi kuria arandikithia ndumiriri. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.